njikite o mwathani na nĩ ngũkũ kwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndarie na nĩ ngĩkwenda mũno eni reke gũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia gũkũ gwĩtagwo Latia na mũgũnda ũrĩa tũkĩte wĩtagwo Denver Farm. Arĩmi nĩ aingĩ mũno manarĩma na makagĩa na thĩna wa irio nĩ gũkorwo atĩ wanarĩma ng'ombe ciaku angĩ marĩithagia mbũri angĩ marĩithagia mbarathi angĩ indo ngũrani no gwakinya nĩ irio hau nĩho thĩna ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno makĩria tondũ kũhota kũmenya hihi ngũruta kũ irio ĩyo nĩyo tũrauga silage ĩrĩa njega ingĩhota kũnengera ng'ombe yakwa nĩ hote gũkorwo ĩkĩruta iria. Andũ aingĩ maneherera ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe nĩ gũkorwo ndũrĩ na mbeca iria ũrabatara kana ndũrĩ na mbeca iria cingĩhota gũkũgũrĩra irio. Rĩu riganĩrwo Denver Farm maugĩte ũmegũkũrĩmĩra mbembe ya silage ĩyo nĩyo tugaga full corn. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ hihi gwakinya nĩ ũrĩmi wa kũhota kũrĩmĩra mahiũ irio cia mahiũ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩmwo na njĩra ĩrĩkũ. Ndĩenda tũingĩre gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũrĩmi ũrĩa ũhotete gũkorwo acokanĩrĩirie ndeto ĩyo wega. Ona ningĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ te macinarĩ iria cikorwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe ĩyo ya silage. Na silage rĩ ĩthondekagwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kumbĩka, nĩ kũrĩ ĩrĩa ya kuoha na hihi nĩ ĩrĩkũ ĩngĩikara kahinda karaihu. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũtiĩtinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye ndeto ĩrĩa ĩkĩhana. Ũngĩrora thutha wakwa nĩwe nĩ wĩihũire mbembe theri, ona haha nangĩte rĩ ngwĩhoka no mbembe. Reke tũingĩre tũthome maya na mangĩ maingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani na nĩ ngũkũ kwambararia. Reke ngwĩre gũkũ kariũa gakanĩte wega Kenya benjĩkĩre kangofia tũtigacemanie kuo ũka tukarime ũka tukone silage ũka jambo habari zenu niĩ ndĩroka gũkũ ngĩũragĩrĩria gũkũ kwanyu rĩ nĩ mũrĩire mbembe-inĩ high five o hau ũguo na nĩgetha ngĩrũgame haha ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa no ũcoke ũtwĩre rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa wĩtagwo. Ndakũgeithia mwĩroreri wĩtagwo David Gathanya na ngoragwo mũgũnda-inĩ wa Latia Farm. Asante sana. Nake madam ndakugeithia mwiroreri gisagwo Ruth Wanjiru na ndĩ mwena ũyũ wa Latia Farm. Thengio mũno. Hihi no nyende kũmenya mũthenya wa mũthĩ nĩkĩ mũgwĩkaga Mr. Mũthenya wa mũthĩ tũkĩte kũrora mbembe ũrĩa hana twambĩtie kũmĩgetha silage nĩguo rĩu tũrona nginya ng'ombe kũrĩa na ndona nginya kĩrori kũrĩa gĩgĩthiũrũrũka. Hihi nĩkĩ gĩgwĩkaga kĩrori twambĩtie kũgetha koguo gwĩcia no kwĩharĩrĩria makwĩharĩrĩria ũguo nĩgetha maingĩre mũgũnda mambie gũtema. Nĩ ũguo nĩ njũĩ no tũrigaranĩria nawe ũkĩnjĩre ũrĩa mũtemaga ĩtiguo. Asante sana. Ngwenda ũrore harĩa ũtwĩre mũgũnda ũyũ wĩtagwo atĩa na hihi mwakĩambĩrĩirie atĩa. Latia Farm ĩtaga na kambuni ya Delima na tũkoragwo gũkũ mwena wa Laikipia Farm. Wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga gũkũ no wa kũhandĩra ng'ombe irio cia kũrĩa. Ũkĩona thutha wakwa nĩ ũrona nĩ mbembe twĩna about 500 acres iria tũrarĩma gũkũ. Rĩu mũrĩrori harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na ng'ombe ihũtĩte haha nĩho irio rĩu ũmũthĩ mũgũciona na ũgũciona live tondũ mbembe ya mbere nĩwe no nyitĩte nĩguo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa maragweta maratwĩrorera mũndũ akeĩra atĩrĩrĩ hihi ũrĩmi wanyu wa kuga atĩrĩrĩ tũgũka kũrĩmĩra gũkũ mwena wa Latia ĩ mwena ũrĩkũ na hihi mwambĩrĩirie atĩ ũhoro wĩgiĩ tũkũrĩma mbembe ya nĩkĩ kĩu kĩa mũgucĩrĩrie kuga tũkũrĩma mbembe ya ng'ombe. Tũgĩũka gũkũ Latia tũimĩte kũrĩa Kamakis mwena wa Nairobi na nĩ twakorire andũ aingĩ area ya Nairobi matirĩ mĩgũnda tũkĩona twĩke research itũ tuone kũrĩa tũngĩona mũgũnda na gũkũ ũngĩona kuma Nairobi gũcoka na gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩona mũgũnda wa ĩka 500 nĩguo twakinyire tũkĩona nabathi ya kũrĩma gũkũ Latia na rĩrĩa twakinyire gũkũ twambĩrĩirie silage that is 2017 tũkĩte tũrĩmĩte kahora twambĩrĩirie na mũgũnda mũnini wa ĩka 50 rĩu nĩ tũthiĩte tũgakinya kĩwango kĩa ĩka 500 na tũkinyĩte hau nĩ gũrĩa arĩmi mararĩa. Rĩrĩa twauga nĩ tũkũhanda mbembe hihi ngwenda kũrora nĩ kũrĩ variety ĩrĩa mugaga nĩ mũkũhanda ũkauga atĩrĩrĩ nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ kwĩ mbembe ya cama cukari mũingĩ kwĩ kĩrĩa ũiguaga ĩ mahuti maingĩ kwĩ hihi ta tũtarĩrie kwĩ nĩ mũcagũraga mbembe mũthemba ũrĩa mũkũhanda. Nĩ tũcagũraga mbembe nayo mbembe ĩcagũragwo na climate ya kũrĩa wathiĩ no ũcagũre variety njega no ũkore kũrĩa wakinya ta Latia ndũngĩhota kũrĩma mbembe ĩyo
nĩ ũndũ wa climate ya mbura. Rĩu rĩrĩa tuokire ratia nĩ twekire research tukĩambĩrĩria kũhanda mbembe yetagwo 6213 twamĩhanda ĩgĩ-perform wega. Rĩu nĩyo twambĩrĩirie nayo na nĩ ĩkũraga mbembe ĩyo nĩ ya mĩeri 6 na gĩtiribũ kĩu no timing ya kumenya mbura yuragira hamwe na waratia. Nĩ tũrore atiriri mbembe ĩno nĩ wakinya nĩ ũkũhanda. Hĩndĩ ya yũria atiriri hihi ũkũhũthĩra bataraitha igana atĩa? Okorwo nĩ thumu rĩ ũkũhũthĩra wĩigana atĩa? Ũndũ ũrĩa wa mbere thĩinĩ wa ũrĩmi wetĩkĩra kũingĩra ũrĩmi no nginya wĩtĩkĩre kũingĩra mũhuko. Koguo rĩu bataraitha ithuĩ twĩkĩraga bataraitha nyingĩ. Okorwo nĩ ĩka ĩmwe tũgekĩra 75 kg. Nĩgetha ũkorwo mbembe yaku ĩgĩ-perform wega. No ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda gũ-perform hanini mũmera waku wĩkĩre 50. Wekĩra 50 na kũringana na gũkũ mbura ti nyingĩ no ũrĩcoka thĩ. Haya, mbembe yaku tũrarora tũkona atiriri mbembe nĩ ĩmwe ta rĩu ndĩrona haha nĩ ĩmwe ĩrĩa nĩ ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa twahandaga twĩ ciana ithuĩ ndaiguaga tũkĩrwo ikiai mbembe ithatũ mũkĩhandaga ũguo. Hihi ta tũtarĩrie yarĩ njĩra njega ya kũhanda na hihi kana thikũ ici nĩ kũgĩte na teknolojĩ ya kũhanda mbembe irima mbembe ĩmwe na nĩkĩ kĩgucĩrĩirie gũkorwo mũgĩka ũguo? Ũkĩhanda rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ the more weka population ya mbembe ithatũ nĩ waima ibebe rĩrĩ irio tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Rĩu twendaga planter ũkamĩset at least ona ĩgĩita mbembe rĩ ndĩgakorwo ĩgĩita mbembe icio nyingĩ. Wekĩra population ya mbembe nyingĩ mbembe ĩyo riuma mbembe nini tondũ nĩ maragucania kũrĩa irio. Rĩu nĩkĩo wendaga mbembe ĩbangwo mbembe at least ya mbembe ya silage tũmĩkĩraga ĩgĩthiĩ mũno ĩthiĩ mbembe 2 kana 1. Harĩ handũ hangĩ ũhoro wĩgimaine ndĩrarora mbembe yaku ngeyũria atiriri tindĩ nĩ ngũnga na wa imagine atĩ mũgũnda ũrĩa wĩ mũnene ngũnga ĩmwe ĩngĩte aingĩre gũkũ guothe nĩ yathi yanina. Tatwĩre hihi mwĩgitĩrĩte atĩa kumania na ngũnga? Mwena wa Laikipia ngũnga ti nyingĩ na mwena wa Kĩgunyũ no ndawa. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na hinya wa kũrora mbembe. Ũngĩrora mbembe ĩno ndĩrĩ handũ ĩna kĩgunyũ nĩ tũhotaga kũrora gũcunga mbembe na ndawa na mũrĩmi akorwo hakuhĩ ndũkarĩme wĩ kũraihu ũrĩme wĩ hakuhĩ. Kĩndũ ta kĩu na ngũnga na nĩ ũkũhota kũrũa nayo na ndawa. Ndĩrarora ũhoro wĩgimaine rĩrĩa rĩothe mũrakorwo mũkiuga atiriri mũhandĩte na portions kana mũhandaga mũgũnda wĩ wothe rita rĩmwe? Gũkũ tũhandaga na portion. Already nĩ tũgethete 200 acres the other side. Ĩyo nĩyo twambĩrĩirie. Tũtigithanagia mũgũnda na kĩndũ 2 weeks. Rĩu already nĩ twambĩtie tũkagetha ĩrĩa ya mbere na tũkagetha ya kerĩ. Rĩu ĩno nĩ portion ya gatatũ na ya kana nĩ weria. Kũrĩa guothe kũgethetwo twĩharĩrĩirie gwĩkĩra cover crop. Na thutha wa gũkorwo rĩu ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo mwĩbangĩte atiriri mauga atiriri nĩ tũkũgetha nĩ harĩ kĩmera rĩrĩa kũraura mũkauga mũtingĩgetha nĩ ũndũ wa gũthondeka silage kana hihi ĩgethagwo throughout? Kwĩ hĩndĩ yũkaga challenge gũkũ no nginya twĩke timing tondũ kuma mweri wa 7 mweri wa 8 ratia mbura nĩ Laikipia yothe mbura nĩ ĩkoragwo ĩ nene na all over Kenya mbura nĩ nene na rĩrĩa mbura ĩ nene ndũngĩhota kũgetha silage ĩno tondũ ũrahũthĩra tractors na indo ici ciothe nĩ cia gũkwama. Rĩu no nginya twĩke timing. Nĩ twamenyire timing ya mweri ũyũ tũrĩ nĩ harĩ handũ riũa rĩaraga. Rĩu harĩa riũa rĩaraga nĩguo tũteng'eraga kũgetha silage ĩyo. Although nĩ tũgĩkoraga na ihinda rĩngĩ twĩna challenge cia gũkwama no tũkĩhũthagĩra matinga tondũ matikwamaga mũno. Tarĩria mũrĩmi wĩho ũrĩ wĩrĩmagĩra ĩka 2 ĩka 3 ĩka 4 cia silage ũgĩthiĩ athondeke silage na we ũrahota kũmũgethera silage ĩrĩa economically ĩ mũhuko ũkĩrora mũrĩmi ũcio ũngiuga nĩ rĩ angĩkorwo agĩthondeka mbeca? Kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ mũrĩmi ũcio wĩna ĩka 5 no akorwo ndarĩ na ĩka 2 nacio na ĩka 5 ndangĩhota rĩngĩ gũfeed ng'ombe iria nacio. The best thing ya mũrĩmi ũcio angĩthondeka silage yake tene na ethire nĩkĩo twĩ haha tondũ to andũ othe matarĩ na mĩgũnda twĩ haha nĩgetha wa mũrĩmi ũcio waninire silage yake rĩ agatũkora tũkamwenderia. Exactly. Nĩ njũĩ we arĩa othe marĩithagia na silage nĩ makorwo makĩrora kana makĩenda kũmenya hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma ng'ombe ciaku no ũhote gũkorwo ũgĩthondeka silage yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora harĩa he macini ndĩrona ĩkĩrenga mbembe ĩgĩikagia thĩinĩ wa lori. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya hihi ĩkaga atĩa na ningĩ ĩgethaga na njĩra ĩrĩkũ. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũgethi wa mbembe ĩno na thutha wa kuga nĩ yakinya mũmenyaga atĩ nĩ yakinya rĩu ya kũgetha ya silage. Mbembe yothe ya silage wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe
kiara kiage kuingira thiini iyo niyo stage ira njega ya silage no turoraga dry matter mbembe yuma hanini ng'ombe riria tunini ikanyua mai ni undu wa mbembe iria twitaga ndutu mukutigirira atia ndinagethanĩrio hamwe na mbembe ici riria muragetha riria wona grupu ya andu ikuria aria mathire raji tumaheaga wira mundu athi na raini yake nginya muico haria hothe akora ndutu akaruta na agakorwo eyohete ikonia undu aramikia ikonia thiini itekugwa thi tondu yagwa thi itigaga ya spread murimu ucio ringi tutaririo horo wa kiwigi kimashini giki na uria kigethaga na hihi ni mashini iriku na ihinyagia atia itigagirira atia ni ahinya tukauma twi tunini biu ino macini itu itagwo forager niguo niyo the best in Kenya in the world na niyo macini ira the best ya silage ya murimi tondu chopping size ya silage ino no haria murimi enda ndimutinangirie ta nyeni no compressor ira tuthia tukahihinya eka concrusher itagwo concrusher yo ya hihinywo ri tucetaga haria murimi arenda macini ino ni igethaga eka 15 muthenya koguo na murimi ni ekuhota kutengerania na mbembe yake riria aragetha mbembe 15 acres per day riu eka 50 kugetha ni wiki imwe kana thiku 4 niguo tukirora uria iragetha kwi imwe ndiraona ndinahota kugetha ni cia koma thi hi kana iria cigwite thi karimwo ni kurogota mwikaga atia tuheaga andu a wira nio moyaga mbembe ici akaheo ruhiu agathie na raini yake ibebe riu akarioya agatirania na riria macini itagethete tondu warugamia wega ni rikurugama macini igiuka igoke ithite na macio mangi niguo uhoro wigi security ya mbembe yanyu mwikaga atia security ya guku ikoragwo very enough no ni tukoragwo na KPI kwina thigari tuhete gwiciria ni mwacio na igwe kuria rugongo acio nio twandikite a gucunga silage iyo na security nyingi muno ni nyamu guku ni kuri njogu na njogu yoka ni gukinya kirima kiu wonire igicaria gia kuria ona guku ni cingiraga koguo tanero eno twikirite tutiikirite muno ni undu wa ng'ombe cia Pokot ona nyamu cia githaka toro ranch irio hakuhi mwikaga atia ni undu wa intercropping kana gutigirira riu thutha wa kuhanda mbembe mugucoka muhandeki thaicire immediately ungiona gwitinga ri murimo uria irathondeka mugunda immediately guku turekira kanora 300 acres irekirwo kanora the other portion turekira sunflower ni ngwirire tutukanagia na mbembe ria ni undu wa protein kumania na hau ni twikiraga kindu gitagwo muhia niguo sorghum na ni tuthondekaga njahi niyo doricos ni twikiraga portion cia njahi indo icio ciothe tuthondekagira murimi protein ungikogura silage itu ikoragwo tukanitio na kanora na sunflower na sorghum na doricos hihi ni mukuragia hi guku tutire turahota kuhanda nyeki no ni tukumihanda very soon tugukorwo tukihanda nyeki tondu ni turetio muno hi tari thutha wa uguo turona igithiururuka ikigethaga ri mugucoka mutwareko thaici riu turathie tukameita haria igatwarwo kiwanja ikarangwo ikahihinywo icoke humbirwo riu yahumbirwo riu no kwambiriria kumimbiru turi na mbira itu tukoragwo nayo twina mbira ya 350 kg na mbira ya kuma 80 nginya 100 koguo riu tukoragwo tukicugurikira murimi wothe hihi ni undu wa riri ndirona guku ta kwina minimum tillage mutiraja thi gwikinyira tiri wa thi biu kana mwikaga atia thaici riu gugu kwambiriria kuhurwo chizo chizo ni igaga mai riria urarima na chizo kwage kura mbura nene gabura kanini karia gekura ri mitaro eno ya chizo ni igaga mai tondu ni kuhudi mai ma mbembe yo no twamba tukahura haru tugacoka tukahura twambagirira chizo tugacoka tukahura haru muhandaga atia mbembe citu twikiraga na planter riu ni kuringana na kimera riria twenda no wikire kilo 10 per acre na riu tuthiaga na uria turenda kuhanda na kimera gitu uria gigututwara niguo wa mbere ni twambe tukimenye ritwa riaku ona ninge tukimenye tukiriku na hihi mwena niki kigi hihi murarima thiini wa mugunda uyu amaritwa njitagwo Charles wa rugongo wa Kieru ndi murimi wa mbembe guku ituraini ria Oromoran na mbembe ici ndirenda guthondeka irio cia mahiu ta ng'ombe cia gukama ng'ombe cia nyama ona mburi fata munene wa kurima canola ihi ukoragwo wiki na ningi he kaundu kamwe kana twiri tungimenya kegimaine urimi uyu wa canola ituciteithagia na byproduct cia canola the cake ya canola ithiaga
gututeithia mwena wa protein. Preservation ya protein ya canola iyo ni kugetha mbegu, uige thito, uhihinye maguta. Warikia kuhihinya maguta bwana Kimiti, warikia kuhihinya maguta utukanie na silage rirorekera muharate-ini. Ni undu wa murimi uraigua silage rita ria mbere, no nyende kumenya silage ni ki? Silage ni ta kugagatia mbembe umeige toshuru mweru umehumbirite yage kuingira riera ria kawaida riri tuhuhagia niguo irue wega na ikare kahinda karaihu. Ndenda twambe twikirie nigetha tugicokereria gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu nĩ tũgũthiĩ harĩa macini ĩno thutha wa gũkorwo nĩ yagetha he harĩa rĩu megũthiĩ maite na hau nĩho ĩrathiĩ gũkinyangwo na tũcoke tuone mbĩrũ ĩno aragweta rĩ, tũcoke tuone ũrĩa ĩhana na nĩ tũgĩcoka nĩgetha tũkiume hau tũmenye we ũrabatara silage rĩ kana we ũkoragwo wĩ mũrĩmi wa silage rĩ, wohaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, umbĩkaga silage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkae kũhutia mũtambo ũcio. Ũmũthĩ ngwĩrie nĩ irio cia ng'ombe tu nĩgetha ng'ombe citũ ihũne cihote gũita iria ũrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ twarĩkia kũgetha na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe nĩ yarĩkia gũka haha. Nĩ tũkwenda kũmenya nĩ process ĩrĩkũ ĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere thutha wa kũgetha mbembe ĩyo kuma kũrĩa tuona macini ĩkĩgetha. Rĩu twĩ haha nĩ mũngĩrora thutha wakwa, ĩno ti mĩbira ĩthondeketwo haha, ĩyo nĩ mbembe thutha wa gũkorwo nĩ yagethwo. Na ũrĩa gũkorwo agĩtũtarĩria tondũ akĩrĩ haha rĩ, Kenya Ngoria kanya nĩ wĩra mwega mũrĩa mũraruta na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ngeithia mwĩroreri, no twĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre hihi gũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkĩrutaga. Mwĩroreri wĩ mwega, gũkũ nĩ Laikipia kũrĩa tũrĩmaga mbembe cia silage cia kũhe mahiũ maitũ. Maitũ njĩtagwo gĩthĩnji njũkĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũgetha mbembe na nĩ ndona nginya rori ĩroka ĩgaita harĩa. Tũtarĩrie process ĩyo ya kuma rĩrĩa mbembe yauma kũrĩa mũgũnda yoka haha na ũtũtarĩrie nĩkĩ gũkũ kĩharo gĩkĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ ũrĩa tũreka nĩ atĩ nĩ tũigĩte silage ĩrĩa tũracoka tũkoha na maratathi na baler, tondũ silage ĩno yohetwo ũguo nĩ gũikara kahinda karaihu, ĩna mũrĩmi mũnene na mũrĩmi mũnini. Mũndũ wĩ Nairobi ka plot ka 50 by 100 no hote kwĩgũrĩra kamũhuko kamwe akahe ng'ombe kilo 10 o mũthenya na ka plot ka 40 by 80 ona ho nĩ akũhota kũrĩithia na ng'ombe 10. Nĩguo na rĩrĩa rĩu tarĩu yohetwo ũguo rĩ, hihi gũikara gwa kahinda kaigana atĩa rĩrĩa mũrĩmi arĩkia kũmĩoya? Silage yohetwo ũguo ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka, ona ngĩrorwo nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka ĩ hau ĩrĩ njohe wega. Nĩguo arĩmi aingĩ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mararũthĩrĩria mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ, kwĩna irĩma ici tũrona ciĩ gũkũ, tũtarĩrie irĩma ici nĩ cia kĩ na ndĩrona ciĩna nginya maratathi, ngeyũria nĩkĩ kĩu gĩ kũu thĩinĩ. Irĩma ici ciothe nĩ silage ĩrĩa gethetwo kũrĩa mũgũnda ũrĩa wona kũrĩa twagetha. Kuri mundu ugoka akauga ndakwenda kere njohe akwenda kirori kĩrutuna itinga gĩtwĩkĩra itinga na handũ hothe harĩ Kenya nĩ tũthiaga tũgatwara kwa andũ mathondekete bunkers mendaga gwitĩrwo silage kwa mũgũnda. Hena silage ĩno tũrona haha na maitho, tũkeyũria atĩrĩrĩ, tuonaga silage ĩkunĩkĩtwo biũ, no ĩno mwahumbũria nĩkĩ, ndĩgũthũka nĩ kũgĩa rĩera kana gũgũthiĩ atĩa? Ĩno no kuongerera hana tũkĩrĩma kĩambagĩrĩria, kĩrĩma kĩu gĩkũnehena ta iria ingĩ tũcoke tũhumbĩra katathi igũrũ tukunike. Kai gũtenjagwo marima marĩa twenjaga ũkona silage yenjerwo irima na gũkũ thĩ kana gũthiaga atĩa? Marima rĩa andũ aingĩ nĩmakoretwo magĩthũkia silage kwenja irima tondũ maĩ mangĩingĩra irima-inĩ rĩu nĩguo nĩ silage ĩkũbutha na hĩndĩ ĩikarĩte ũguo twenjaga mũtaro kumana na mwena tũgekĩra katathi silage ona mĩaka ĩrĩ ndĩkaingĩria maĩ. Andũ aingĩ arĩa ndanakorwo tũgĩcemania nao rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ agĩtukania na EcoCell, nĩ kũrĩ mahũthagĩra molasses, o mũndũ nĩ endaga kũhũthĩra indo ingĩ nginya microbiome manga indo nyingĩ we. Hihi ta tũtarĩrie rĩrĩa inyuĩ mũrathondeka silage yanyu rĩ, mũkoragwo mũkĩongerera kĩ? Nĩ twĩkĩraga inoculant nĩ bacteria nĩguo silage ĩyo na kilo ĩmwe ndĩngĩthũka. Nĩguo tũhuhagĩra na tũgacoka tũgakunĩka. Inoculant nĩ bacteria. Nĩ bacteria. No bacteria. Na citeithagia atĩa thĩinĩ wa gũthondeka silage? Citeithagia kũgirĩrĩria silage gũthũka kana kũbutha. Okay. Na rĩrĩ thutha wa gũkorwo atĩ silage ĩno nĩ yathondekwo, nĩ tũgwetagĩrwo kwĩ silage andũ maugaga tũgũthondeka silage ya mabebe matarĩ mbembe, na nĩ kũrĩ ĩrĩa metaga full corn, kũrĩ angĩ maugaga tũthathaũrĩre tũmenye atĩrĩrĩ, what's the difference between silage ya full corn na silage ya mabebe?
Ũngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda gwitũ tũrathĩa full corn tondũ nĩ kuga silage na mbembe cio tũgatinia ciothe. Ĩrĩa ĩtarĩ full corn nĩ andũ marutaga makendia rĩngĩ mĩkohoro makendia macoka matiga mĩbebe ũtarĩ na kĩndũ. Rĩo silage no ngĩtigithekania cierĩ ĩno ĩna full corn ĩna mbembe cio ĩna mbembe njuru nĩyo ĩna iria rĩa rĩngĩ. Nĩguo. Na harĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩkia gũthoma ũhoro wĩgiĩ maina nĩ kũrĩ yellow ĩtagwo atĩa yellow maize na nĩ kũrĩ mbembe ĩno ĩngĩ ya kawaida. Thogora kana rĩrĩa mũgũthondeka silage yanyu rĩ cithondekagwo o ũndũ ũmwe kana hihi nĩ harĩ ngũrani? Tũthondekaga ũndũ ũmwe ciothe. Nĩguo. Yellow maize nĩ ĩkoragwo ĩna more nutrients gũkĩra white maize. Nĩ mũgĩaga na after sale service ũgakora atĩrĩrĩ nĩ twathondeka silage ĩno nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrora ng'ombe iria tũrenderia rĩ hihi cira perform atĩa cihana atĩa cikaire atĩa? Ng'ombe iria tũrenderia tũthiaga na after sale service tũgakora na tũkwenda twĩna very positive response kuma kũrĩ arĩmi nĩ tondũ wa kũruta iria mũraja kuma ndambia kwa silage ĩno yaku nĩ ndona nĩ iria nĩ rongereka mũndũ wa nyama nake ng'ombe mĩeri igana ũna ũkaigua ng'ombe nĩ rongerwo na kilo ĩmwe harĩ mũthenya. Harĩ kĩndũ kĩngĩ twakorwo tũkĩona na ndona nginya kĩndũ gwĩtwo canola nĩ mũkũrĩtie ta tũtarĩrie nao canola rĩ wayo nayo atĩa? Canola nayo nĩ protein harĩ ng'ombe na nĩkĩo twathondeka mũgũnda ũcio nĩ wakora kũrĩa twĩna canola nĩguo mũndũ atukania silage na canola ng'ombe icio igakorwo irĩ kĩndũ kĩega. No mũthondeke silage ya canola na mbembe? Nĩguo tukanagio tondũ canola kau twatwara twendia maguta canola tukareducaga o gĩkendio rĩu kahihinyĩtwo rĩu kĩrĩa gĩgũtigara nĩguo canola onakorwo nĩ cover crop mũndũ ndabatiĩ gũkorwo nĩ ta crop rotation canola nĩ karathondeka mũgũnda waku canola nĩguo handa mbembe ikaumĩrĩra njega season ĩrĩa ĩngĩ nĩguo akorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu ĩgathira. Wagweta ũhoro wĩgiĩ maine mbembe na harĩ mũndũ ũgũka yũria atĩrĩrĩ he mbembe ĩrĩa mumbĩkĩte gaikara mwaka mũgima he mbembe mumbĩkĩte gaikara mĩeri ĩna he mbembe ya mĩeri 6 nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩna more nutrients kana ciothe cikoragwo cio ũndũ ũmwe kana yagĩrĩirwo gũikara harĩa thĩinĩ wa tarĩu karatathi gaka kana kũrĩa tĩri-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa? Karatathi twahumbĩra harĩa yagĩrĩirwo kũnina 14 days ĩgakorwo ĩrĩ njega. No ningĩ na mwaka mũgima na mĩaka ĩrĩ still very okay. Mũrĩmi ũrĩa wĩ kũraihu tũraria haha na mũndũ tarĩ wĩramu na ithuĩ kũrĩa tũrĩ twĩratia nĩ njũĩ mareciria no haha nĩ ũkinye kũrĩa kwena wa Nyahururu ume Nyahururu ũke Thũbiri ume Thũbiri ũthi kũndũ gwĩtagwo Ratia na nĩkuo tũrarĩma. Mũrĩmi ta ũcio rĩ nake kũhota atĩa gũkinyĩrwo nĩ silage ta ĩno? Kũrĩ na mũrĩmi tũratwarĩra nginya kũndũ gwĩtwo Maralal Mandera nĩguo twarĩte kũringana na volume iria wĩna cio tondũ mena kũrĩa North Eastern matirĩ na irio kwa nginya January mena kiangazi no tũgĩe na county government ithuĩ twĩna irio cia kũigana gũ support ũrĩmi wa ng'ombe Kenya. Atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo aflatoxin mũtigagĩrĩra atĩ mbembe yanyu ndĩnagĩa na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin? Nĩkĩo tuga twekĩra inoculant nĩ na maũndũ ma aflatoxin. Na kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ ta ndutu nĩ cieheragio mũgũnda tutanathĩa mbembe. Mũtanathĩa mbembe. Asante sana. Ndĩrona madam haha agĩkinyũkia nĩngwenda oke nĩgetha onake tũkĩrĩkĩrĩria gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ wĩra mwega mũraruta geithia haha good. Atĩrĩrĩ ngwenda ũrore harĩa ũtũhe namba cia thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0718 529 692 kana 0745 95 6909. Good. Tuhe ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri wothe ũrĩa ũratwĩrorera ũhoro wĩgiĩ maine ũrĩmi o wothe wa ng'ombe wa mbũri wa silage ũngĩenda kũwĩra arĩmi atĩa? Mũrĩmi ndagathumbũke nĩ irio gũkũ Laikipia twĩna irio cia kũigana na nĩ nyingĩ mũno moke tũnyitanĩre tũkũrie bũrũri witũ. Nĩguo ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩ arĩa othe mararĩma. Mũrĩmi wothe ũrarĩma ũrĩmi nĩ kĩndũ gĩa bata na mũrĩmi wĩ hau ndakahũtie ng'ombe yake irio ciĩ haha na kĩndũ gĩothe ũrabataria kĩgiĩ ng'ombe twĩ available. Exactly mwakĩigua ũhoro rĩu rĩ ngatho ti cia mwanya nĩ wĩra mwega ũrĩa mũraruta na mwenderere o hau na nĩ njũĩ ona niĩ ngũgĩũka gwetha kamwe ga gũgĩkuĩra ng'ombe. Ona ũrakuora rĩu kĩmiti kĩrĩa ngũhota ngue kĩrĩa ngũhota ũkue. Rĩu niĩ haha mwĩroreri mũmenye rĩu nderwo haha ndĩna rũtha rwa kũhuria kĩrĩa ngũhota hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno asante sana. Gũkũ gwĩtagwo Denver mwena wa Latia na gũkũ nĩ mwena wa Laikipia County. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma tondũ tũkĩingĩrire gũkũ twarĩkia kuona silage ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhandwo mbembe ĩkũhandwo na njĩra ĩrĩkũ. Twauma hau nĩ twaingĩra ũhoro wĩgiĩ gũtinia na twauma hau twakuonia
silage uria ikoragwo ikiohwo na igakorwo igikuo githemba giki na kuri iria yakumbika riu ari othe marakoretwo makiuriria kimiti no twende kuona kuria tungiruta irio cia mahiu maitu riu ndukanegwatie ugi ati gutire na irio ciekuo rekei turithie na turithie gukumia ndigutinda haha cai na karara reke tuge kiu nikio githomo kiria twakorwo nakio kimuthenya wa umuthi njitagwo Kimiti wa Gitau tafaria ni iria wendete mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Latia mugunda gwitwo Denver Farm tuganire hamwe twaririe kiria nguhota nderwo ngue oka nige tiga akiana nini maisha nguvu kiuko kira ingiuma na kono karatasi andwaria nyakiumia igo